Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Tuonaga andu aria etei mari na gikeno makiria, andu aria aganu no kugacira maragacira. Nie ngwenda muthikiriria wakwa tukorwo turi grupu-ini ya andu aya akeri aya maragia ndeto cia mwathani mahoreire, aya matangiambiriria kwaria ndeto nyingi, matambite gwiciria wega. Haha turi turaria ri turi ithuiki aca tu presence ya Ngai iri haha, Ngai iri haha hamwe na ithui, roho wa Ngai iri haha hamwe na ithui. Ni tugika, let us guard our tongue, rekei tukiaria maundu ma tukwaria twitigire Ngai, tondu mandiko marauga aria metigirite Ngai, andu a matatigirite Ngai ni maregenyukaga, ni mariaga makahuna makaria mundu uria kwenda, ni manyua kira makunywa makanana makariwa makwenda. Ngai ni athuire mundu mwitei. Demuririkane na mugibo shethi ana Mordekai, demuririkane ne Ngai moigwara, demuririkane garukoro diva. Mandiko marauga ithuothe ni tuitiririo maguta angikorwo ni twitikitie Kristo na tukauga Kristo ni mwathani na tugakorwo turi horo-ini uyu wa Ngai, ithuothe turiitiririe maguta. Where you has an anointing, na anointing yo uhetwo ri, it is not a priestly anointing, it is not a kingly anointing or a theodary anointing, it is an anointing of itself. Where tondu gutire mundu ungihota kuruta wira wa Ngai, gutire mundu ungihota kuwerewa kiugo kia Ngai, gutire mundu ungihota gwathikira maundu ma Ngai, gutire mundu ungihota gwathikira kanitha kana mwiri wa Kristo atari no hakoyo. Uguo ni wega turirikanagia ati we are all anointed and we can do all things through Christ who strengthen us. No tuhote gwika maundu mothe to turiitiririe maguta. Mulipoona upendo ulikuwa moto moto, bega kwa bega, shikana mikono mkitembea. Lakini leo mwachana kama gari la moshi, mume yuko mbele, mkome yuko nyuma, si kama wako. Unaenda wapi? Huyu ndiye mume wako wa ndoa, kaeni pamoja, Yesu anakuja kushughulika. Unaenda wapi? Huyo ndiye mke wako wa ndoa, kaeni pamoja, Yesu anakuja kushughulika. Wow! Hi! Habari! Nitwacokereria na cama wa wendo. Na riu nitwoka na mundu gwitwo Sophie na mundu gwitwo Bishop wa kuria Terminus ndani ya mitambo, na nitwoka nigetha tukorwo tukiaraniria na inyui uhoro wa cama wa upendo, eni cama wa malafu, nigetha micii itu ikorwo igithie wega. Ni tondu gutio uhoro toy waragio kanitha-ini twiragwo tunaenda mbinguni, tunaenda guthie na tuguthie tutirarega, no nginya twambe tuthondeke mithingi miega ya micii itu guku thino, nigetha andu magiikarage matari na pressure maninaniire ma pressure. Na mundu gwitwo Sophie ndani ya mitambo sana, na niokire nigetha korwo akiaraniria nawe. Ndenda guthuke kuria YouTube kou arikia gukinya ngwira kou ni wike kindu twitaga subscribe
na no uraiki o kou bado na ucire andu uri o kou ucoke uke guku twitaga FB kou na kuongwiraga ni utuforo warikia gutuforo no utwitire andu ingi uria kwahoteka moke maigue ndeto ino icamai hey aria mari kwa Sophie Sande ni monire ucama no maiguire ucama no ari mundu agicamirwo ogushamirwo no nĩ tondũ onake no gũthondeka athondekaga utamu ũcio wa ndoa nĩ tondũ mweri 19 tũragwa gwake pa mũthenya ũcio nĩkuo nakuo tũkauga wawiri kwa kũu nakuo nĩguo tũgakorwo tũkĩina koguo ndĩrenda kũnengera mũndũ gwĩtwo Sophie nĩgetha akorwo agĩtuĩka kĩndũ twĩtaga utangulizi. Wow, hello ndamugeithia eroreri na thikiriria Sky Cable TV Kenya muri andu wega na andu ende ni thengio muno ni tondu wa gututhikiriria ni thengio muno ni tondu wa gutwenda nie ni ngenete muno Pastor Sophie kuma mwena ria wa Solwini Ngumo Jathiri kuria twari muthenya ucio wa Sunday na ni twakikenire muno ni tondu wa Sky Cable TV gukorwo igiturehere show iyo kuria mwena wa Umoja andu ingi ni makenire tukinia ona ndeigua ndambata stairs no ona Rose ni kuna twaithiorokire na mugithi wa kigoco mwega muno na turacokia ngatho muno ndaukaribisha thini wa show ya muthenya wa muthi iria ndenda twaranirie uhoro wa uria tungihota kugitira maruo wendo-ini tondu maruo no maingi na ni subtopic ya uria twarithie hindi wengi the secrets in love riu muthi tukwaria riri kia gituma maruo moke na tungihota ta guteithania tore kumahithirira nigetha tuhone ngoro tutige kuragana ugo muthenya muthi ndaukaribisha eta mundu era mundu karibu mwire comment mwire ingire athikiririe nigetha angikorwo na kirua turite ahithite uguo ngoro-ini yake ri umuthi ni tura address maundu ta macio andika kiuria ni tukuona ona uria gutwira no tuguthikiriria ni tondu Ngai ni mwega na nikio twi haha nginya tena muthikafu Kimani karibu. Wow, asanteni sana na thank you Rose Praiser na my pastor Sophie ndakugeithia muno omurori wa Sky Cable TV marito makwa na Bishop David Kimani kuma kuria Dandora Terminus kanitha-ini wa Ebenezer Eddie Hore Ministries Sunday ni kwari na show na nie to ndakwirite ndathiete Tuesday weki riu ngikara ku ngihariria maundu muthenya ucio wokaga ri ndukireke je nduke hanini ati njoke wikone kuyu ora mundu riu ndacamagira ngunja ngarigwo nginya mundu onire agukora kunja riu aiko ndonyonire na inyu ni kunigino riu mwika uria mwendire itari kuo no ni ndacokire ngimifuata kuguo na yari njega and I thank you kwa kuattend kwa kufuata no wega ngwire tondu nie ngoragwo ngihokeirwo mandate cia gucokia ngatho ni tukenagio muno niwe guikara hau tutikuaga ri kawaida guikara hau gutwirorera na gutwarana na ithuco-ini no nginya tukamirikia ni tukwendete na we karibu muno na ndoigire oro ringi wa Valentine tio yaninaga wendo na tio yarikagiriria wendo mweri wothe no wa love na ona we utanagura ihua uri o mwende ni ucio kwendete tondu na atware no kimuria ti mao atwarire so ni mweri wa mawendo na ni wendo utumaga nginya andu makararira matari irio na mokira ruci mako merarite ni biu ni atigua atia riu we karibu muno ni watafarira cama wa wendo it is the best love show ever karibu thank you. Wow, ndenda gucokia mwena wa mundu gwitwo Sophie nigetha akorwo akitupereka na rengo ndare itheru. Wow. Ni thengio muno ndirenda itheru ni tondu hindi ndari na maruo thini wa ngoro yakwa matiari ma kihiko mari o mawana kana ma wendo tondu wendo ni muingi gwa andu aciari aratoguo na nie riu ni nyendaga andu magikorwo makimenya uhoro uyu wakwa kuhitha maruo thini wa ngoro yaku nigetha wakorwo wi mundu murathime na mundu wi free na mundu urakena
kũgenera ũguo tũgĩkangurisha kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo na maruo tũrahithĩra thĩinĩ wa maroho maitũ mũthenya wa mũthĩ nĩ tũkũmachambua mahinda maingĩ tuonaga atĩrĩrĩ ruo rũrĩa ndĩnaguo rĩ njagĩrĩirwo nĩ kũhitha njagĩrĩirwo kũrĩraga ndĩ iki njagĩrĩirwo gũthiĩ ngĩaragia na kũu nja ndĩmũhĩtĩrie njagĩrĩirwo gũthiĩ na kũu ngĩcambagia andũ arĩa angĩ no mũthenya wa mũthĩ ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngoro yaku ũngĩkenda kũhona wega wagĩrĩirwo gwĩka atĩa kwaria wagĩrĩirwo gwetha mũndũ ũretĩkia kana mũndũ trust ũmwĩre ũrĩa wothe ũragererera na nĩkĩo wona thĩinĩ wa kanitha wa Catholic twakoragwo na umbũri nĩgetha ũgathiĩ ũkaumbũra maũndũ marĩa mothe ũraigua makũritũhĩire ũngĩrora rĩrĩa kwĩna ruo rwa gĩkuũ mũndũ ũcio ndwagĩrĩirwo kũmũhoreria wagĩrĩirwo kũreka arĩre nĩgetha ruo rũu ruothe rũthire rĩu mũthenya wa mũthĩ tondũ tũraria ũhoro wa ruo thĩinĩ wa wendo rĩ kũrĩ andũ arĩa ngwambĩrĩria igũrũ no ndamenya nĩ tũgũtonya kũrĩ andũ arĩa kuma o kĩambĩrĩria makoragwo na mena maturo na tondũ nĩ aturio tondũ nĩ erwo ũrĩa gũtarĩ kana nĩ amenya nĩ ahenio kana nĩ amenya nĩ akuo wana akamenya na niĩ haha ngũingĩra box ndĩna rĩrĩ na revenge ngũingĩra box-inĩ na mũndũ ũyũ ona ndamũhũthĩra ndakĩhutia cama ũyũ wa wendo mũndũ ũyũ no ngamũraga na nĩkĩo ona gũgĩcũngĩrĩria ũhoro wa kũragana ũhoro wa ndigano ũhoro wa gũcinana ũhoro wa nginya kũraga ciana ũguo ũndũ ũrĩa wĩiguaga ũragũtura ngoro-inĩ yaku rĩ nĩ wega kũwaria nĩ wega kũiga in the open uge haha nĩ ndĩraturwo haha nĩ ũranjĩka ũru andũ aingĩ maingĩra thĩinĩ wa kĩhiko makerwo matige wĩra mũthikabu na nĩ ũhoro ta ũcio tondũ tũkĩrĩ na acirika kũrĩa makanitha-inĩ mũndũ ũcio akaigua ũru no atonya kĩhiko-inĩ rĩ egũtũra na ruo rũu egũtũra arĩraga egũtũra behaviaga egũtũra arehete continuity ya hearts thĩinĩ wa ngoro yake nginya ciana iria gũciara cigũkorwo cikĩgerera o heart andũ angĩ rĩ nao matenyaga thĩinĩ wa kĩhiko tondũ matihananagĩrĩria wega ũhoro-inĩ ũrĩa twaririe ũhoro wa foreplay ũgakora mũndũ ũcio rĩ nĩ ta kũrĩpwo arĩpwo nĩ ta kũgiginyanio aragiginyanio ũguo ũgakora mũndũ ũcio nĩ igua ruo no tondũ ndarenda kuma kĩhiko-inĩ kĩu rĩ na ndarenda kwaria rĩ kĩruo kĩu atũraga ekĩte atĩa ahithĩte andũ angĩ nao mekĩrirwo mahu mũndũ akĩremio ndikũĩ kĩruo kĩu akĩigĩra mũndũ ũngĩ ruo rũu rwarie ĩtĩkĩra kwaga kũrũhitha nĩ tondũ ũrĩa ũrarũhitha noguo ũratuĩka cancer thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũkĩũhithaga noguo ũrathiĩ ũgĩtũmaga wonje ũguo kũrĩ andũ maigaga mũtungatĩri atĩ matikenagĩra kĩhiko kĩao anga kĩhiko kĩao nĩ ruo ona matirĩ ma-enjoy kaũndũ karĩa twĩka thĩinĩ wa nyũmba ya thĩinĩ nĩ tondũ ũrĩa mwanjanĩrĩirie rĩngĩ warũgĩrĩirwo kana rĩngĩ mũndũ ũcio endaga cama ũcio wa wendo nawe ũgĩkorwo nĩ waigua ruo rĩu ũrĩ wagĩa na gĩcama kĩngĩ ũhoro ũcio magĩrĩirwo wage kũhitha uge mũthenya mũna rĩ nĩ wekire na nangĩturwo na niĩ ndenda gũkenerera kĩhiko gĩakwa ũguo mũthikĩrĩria nawe ũratwĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ tiga kũhitha kaũndũ ona kamwe na tondũ nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩaragia rĩ tũgĩtonya rĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa mũhĩrĩga wa Adamu na wa Sara maruo marĩa mageragĩrĩra na ũrĩa tũngĩhota kũmahonia rĩu nĩ ngwenda gũkaribisha mũthikabu nĩgetha atũtonyatonye hau hangĩ thank you mũno ngomba gũcokeria ngatho tondũ ĩno nĩ topic rich na gĩkũyũ nĩ kuga atĩa nĩ ndongu wenda kuga noru unaona nĩ topic ĩna ũtonga mũingĩ mũno wa ciugo na ũigĩrĩrĩki mũingĩ na nĩ topic ĩmwe thũkĩtie maũndũ maingĩ tondũ rĩu topic iria ciothe cia thutha tũkoretwo tũkĩaria igĩkwo nĩ mũndũ rĩu ũroiga mũndũ ũhithĩte ruo then igĩkorwo itekũmaanisha kĩndũ na citingĩciara maciaro na mamwe koguo topic ĩno nĩ ya bata mũno mwĩroreri witũ na nĩ ngomba kuga sources kana yuma cia ruo rĩ nĩ nyingĩ mũno toguo mũtungatĩri atwĩra he mũndũ wanyitirwo kĩa hinya akĩgĩa na ruo na agĩtua rĩu maũndũ maya niĩ kuma rĩu mũndũrũme ũrĩa ndĩonaga gũtũra ndĩrĩhĩirie nake na gũtirĩ hĩndĩ niĩ ngetĩkia mũndũrũme in that he mũirĩtu nginya wanjĩrire nginya baba wao ndamwĩtĩkĩtie na nĩ amũmenete simply because he mũndũ wathakĩire feelings ciake he mũndũ ũngĩthiĩ hihi ahũthĩrwo agĩetwana acokia ateo nakĩo kĩruo gĩake kĩrute hau he mũndũ ũngĩmĩonanĩra-inĩ ya mũthenya wa mbere nake akĩgĩa na ruo he mũndũ ũngĩ ũthia ona akahikana akamenwo iona nĩ in-law o kĩũndũ kĩrĩa gĩkagĩkĩra ngoro ruo rĩ kũhitha ruo wendo-inĩ rĩ nĩ kũrehaga thĩna mũno tondũ
ungihona murimu ria wena guo ngiamba gwikwa operation na ndungikwa operation ni utambite kuigani uriku koguo na nikwenda andu aria maneka revenge ya matwire and I want to challenge them wana ono ngiuraga mundu to kwi nginya moraganaga ri kana riu tondu for instance ni ura hoete kabeti handu uraimwo riu uria wona uria na machungu ni kwanja ngai mugaturia Kioni kihinya gikombuka okay je machungu no mathiraga ogweteo ungi wa keri uhihinye wikire ngio ngwiraga na revenge ya niri mundu wa kuimoni uthie nona yes asa wekire na ruo ni kweje ni haimugo ugakinyiriria biu na hindi yo ri ona ndweka uguo tondu kwina wendo ndweka uguo tondu kwina feelings ndweka uguo tondu ona rekea ni muhano ungi mundu wathie orio kana orania enda mundu mekana enda muingi tondu thiku ici ndamwire marorania mari othe na nginya no kufara nginya na maundu maya matoro maria mari othe unataka jina kwa msupu bra bra hiethe ni aimwo na ni aga aiguthia gwira mundu wothe getha herithie mundu ungi in the process ithokagia mwana kana murimu ndenda kuga atiriri gacira kau ambia tondu ndoigire equation ri 2+2 utacenjia figures na fraction ino ya gatagati tutingiona anje ngitiga inya koguo ri na niguo ngwenda guchallenge mundu waneka thururu ndageire anja aturithirio cio nake era ni wetha gonge nake aturithio ni kuga atiri mundu ucio utura aturithitie andu na ndaraganira ruo rumuthire araganira ruo ruru na ni ruo rukamuraga akarikiriria tari mwende atendete atari kihiko-ini kana wendo-ini so solution ya ruo ri tondu inwanu yothe yatha maruo ni mokaga ni wikagia mundu ona very high expectations oma ndahikiro uyu no konde bia gwetha kiwiro gakama nyumba na ngorofa kule tukagura plot na ke within 1 year kana 5 mwagi akana ukona guko agata kwendeciragia riu ukaiba ugatua tuikara nake tuikare ena kiundu wageri kuruta riu maruo maya ri solution yamo tihukira namo 1 na namba igire tikweheria at any point wega ni kumeitura maruo mau but no nyenda kuongerera uguo mutungatiri Sofioiga cause ya ruo ri maita maingĩ no yagũkorwo solution ta rĩu nĩ niĩ ndakũhat tuge we nĩwe Diana wakwa na ndaheana example yo ndakũhat ti raithi ũkĩaria nani wone aje tondũ rĩngĩ ũguo niĩ ndeka rĩ njambe njaria harume rĩ mũndũ ũmwe nĩekaga either through ignorance ĩndĩ yo ndeka ũũ nĩegũturwo na ageka nĩekaga through onake revenge na mũndũ ũmwe nĩekaga through wa maisha as in muturire knowledge ire nayo na riu ni ndagwika ngigwa kure ni ri ni raikire most raikire gukuongerera ruo ru na most raikire ndigo so for ocio koguo mutungati ni gutwira relevant authorities kana kuria tungihoneria ruo ruru tondu thabari ya wendo ndingikinya hau na ni ngwenda andu aya maraturira matwandikire ona mundu uria waiguire ruo kana watihio ona agiquit atwire kana ni onire anja after all aturari neiguaga anga ndio kindu njagite koguo ithu turahoya na turuga atiriri tondu watihio ni ugutihio ri tondu waigua ruo na ni wanjeruhio ri ndugitikira kufuata process uhonei nigetha ruo ruru rutigature tondu ona warukiriria no rukabasta nikuo andu mathacana na tuhiu nikuo iguania mutumia na semania na kana ndajui akanjira habari yako ngamwira mzuri mutumia andu anjire undu ungi akarira ngamoria niki akanjira sikujui lakini mimi ni Mungu tu ngemoja ni Mungu akatia ona mutumia seruwa icoka kiganira riu tone agire handu ageiturura athire so mutugateri topic in ya kuri andu meguku o gatagati-ini gaka ri na by the way topic ino muraria ri ni rateithia andu aingi tondu ni uthia nginya hari mundu agakwira atiri ni uria ndekirwo nyonaga arume othe ngona ta mahanaine koguo hari mundu wekirirwo kironda ni mundu rume umwe agiciria arume othe niguo mahana riu ikaraga ari singo tondu ni
nĩ ahatirwo nĩ ũmwe rĩu ta ũcio mũngĩmũteithia atĩa mũndũ ta ũcio wanahatwo nĩ mũndũ rũmĩ ũmwe ũrĩa mũtungatĩri igarĩ mũndũ ũcio wakũhatire not necessarily nĩwe wĩna solution na nĩkĩo tũkoragwo twĩna kũhatwo na kũrĩra na kũigua ũru arabu waigua ũru rĩ rĩu ndũgagĩikare hau ruo-inĩ nĩ hakorwo na healing process rĩu mũndũ ũrĩa wahatirwo nĩ mũndũ rũmĩ ũmwe rĩ tokorwo ũngĩrĩ niwe wĩna anja ndĩrona mũthuri ũcio mũtumia ũcio macemanirie na mũhunjia rĩ ona ndĩrokorwo ndarĩ na feelings ciake otokorwo ndamwendaga ndamwendete no nĩ handũ onire kanya ga kũrĩrĩra na most andũ ta acio rĩ nĩwega mũno andũ arĩa mabreakaga he mũndũ ũrĩa matoĩ tondũ wona wa break rĩ ndũgũthiĩ kũragana ndũgũthiĩ kwa ciana ciaku ciruge ndũkoya mũthuri waku mũthecange ũguo nĩ wega mũndũ ta ũcio ũraigua ena maru macio na matangĩko macio amenye ũcio nĩ mũndũ ũmwe wamũheire thĩna ũcio ona kũrĩa cukuru twahoragwo nĩ arimũ a mathabu tondũ tũtianyitaga mathabu tũkĩmena arimũ a mathabu nginya mũthenya wa ũmũthĩ no tũtikĩmenaga arĩa matũheaga mbeca bengi ũguo atĩ handũ hagĩaga na gĩthioro ũkagarũrĩra ũhoro ũyũ wa maruo ũkwĩra we mũtumia waiguire ruo tiga gwĩtaga arũme othe ngui tiga gwĩtaga arũme othe nyamũ tiga gwĩtaga arũme othe matirĩ hakiri anga njegeni anga maigoya tondũ waku nĩ agoete enda gũkwĩra atĩrĩrĩ o ũguo waturirio nĩ mũndũ ũmwe o ta ũrĩa Jesũ Kristo okire gũkũ thĩ nĩgetha twehererie maturo marĩa twareheirwo nĩ mũndũ ũngĩ wetagwo Adamu ũguo noguo twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ tokorwo mũndũ ũcio arĩ o gacĩra nĩgetha niĩ nduĩke mũndũ experienced mũndũ wĩna ngoro nene mũndũ ũngĩhota kũnyitana na maũndũ nĩgetha ngorwo ngĩhota gũteithia andũ arĩa angĩ na nĩ kũrĩ maruo maingĩ mũndũ ageragĩrĩra ũgĩthiĩ na mbere ũkiuga nginya mami wanyu nĩ wamũmena tondũ nĩ akũheire ruo ũguo tigai kũigagĩrĩra anake na nĩ njugaga anake kana ciana cia anake nĩ matige kũigĩrĩrwo mĩrigo nĩ matige gũkuithio mĩrigo nĩ matige gũtuo ciande cia kũrĩrĩra mũndũ ũmwe ti rihabu na mũtumia ti rihabu ũguo reke tũhonie ironda na kwĩra mũndũ ũrĩa tũkĩrĩkĩrie tũkuga harĩa twagĩrĩirwo gũthiĩ ũguo ndĩrenda gũkwĩra we ũkũrĩtie kĩũria kĩu rĩ tiga kuga atĩ andũ othe nĩ oru release rekereria ũru ũcio aria na mũndũ ũgĩe na process ya kũhona wahona fall in love nĩ tondũ ũngĩkorwo ndũhonete mũndũ ũcio nĩwe ũtũraga atihanagia mwarĩ wa ithe witũ na andũ acio ngoro ciao ikoragwo ihana gĩcungi ndarĩ mũndũ angĩenda ũrĩa angĩtinda gĩkwĩra I love you ndarĩ mũndũ angĩenda endaga mũndũ wa gũtihia na rĩrĩa atihania rĩ akaigua wega mũno ũguo rĩ kũrĩ atumia praiser matarĩ makinya gaturuturu kohoro matirĩ makinya cama-inĩ na tondũ arũme ao rĩngĩ nĩ mũrevi kana nĩ mũhohu ũguo igũrũ tũkĩrwo nĩ Pastor John kwĩ andũ matarĩkagia revi mũtumia ũcio nake agatũra na kĩ agatũra na ruo ngoro kwĩ mũtumia ũmwe warĩ wa mĩaka 70 anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ njigua andũ makiuga kiugo climax ngarigwo climax nĩ ndũ atĩ anga nĩ kũrĩ gũ squat makoria squat nĩ ndũ atĩ anga nĩ maigaga makoria harĩ pomwani atĩ anga andũ nĩ mathekaga magakunyana makarigwo mũno mũtumia ũcio ndamwĩrire atĩrĩrĩ mũndũ gũkinya harĩa arathiĩ nĩ tondũ nĩ arenda no ũngĩigua nĩ ũrenda gũtĩria thabarĩ ũmĩtĩragĩrĩria gatagatĩ-inĩ ũguo ũratwĩrorera wanaigua ruo rwakaga gũkinyio harĩa hagĩrĩire ũngĩ nake akakorwo nĩ arwarĩrwo cukari ũngĩ akorwo nake nĩ arwarĩrwo nda atumia matemwo nĩ marehaga kana magĩa mahu nĩ mahataga arũme mũno na kuga atĩrĩrĩ niĩ mũthĩ aca gũkũ twĩna Bishop Kimani nĩguo tũkamũbundithia style cia andũ me mahu cia andũ mathĩnjagwo no nĩ topic ici iroka na ũguo mbere na kũmbere ya style cia kũruta magongona no style hii na toa hii na pindua hii na sawa ũguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ maruo nĩ mokaga na ndenda gũkora mũtu reke ngũre Rose Praiser kĩrĩa gĩtũmaga wĩigue kwĩ atungatĩri ta Pastor Sophie kana Bishop Kimani makoragwo nĩ atumia a andũ na ciana cia andũ mamahe mathĩna mamwe niĩ pastor niĩ mũthuri wakwa ndĩmwĩte mĩaka 3 pastor amwe karũgano karĩkũ wa mũthuri kana wa mũtumia
mundu ucio meciria make makambia kugaruka ta mahawa yaragirio ni shaitani nikaigua ni kuri kanithia gwake matari thuruare angi magirwo guthianga matari mbura angi maguta gucukumio ni tondu kuri andu matekaga advantage kuri andu matekaga advantage ya riri ya maruo for example mundu ri ndakenaga akurehera thithi wamira ni gabengi ri kana ni gatukutuku ri akamenya gwethe tobe na niguo gakwa ni ndenda kuonania uguo oguo na nä kugä tukirikia ri nä tukwaria haria wagiriirwo uthie nigetha ndukae kugwä ra moko-inä moru kuri andu mathia nginya kwä ndagätarä amwä ra atä nima ndagätarä mani njiguo rugari motuko mani ndagätarä akuria nä må ndå ndikaä ndä wä rä gä tarä iria twaigä te nä tågwetha dry spell rä ndagätarä akomia ici agekä ra kanyamå getagwo atä gakobia ekira gabacia rĩ ũgakora andũ acio nĩ meka atĩa nĩ matonyerio maruo-inĩ zaidi ũgakora mũhunjia nĩ akwĩra maguta rĩ nĩmo matonya na kũu nĩmo mekũruta wĩra mwathani aheanire mbegũ kuma kwĩ mũndũrũme ti maguta aheane mbegũ ĩtonye thĩinĩ na nĩgetha ĩrehe kĩrĩa ũkũbatara kana cama ũcio wa wendo kũrĩa andũ angĩ nao magĩaga nda makerwo marute na akaigua ũru kana ũkahũrwo mbara mũtungatĩri ahũrwo mbara ihurĩ kaima kana akonja handu ũndũ ũcio nake rĩ harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ kwarĩrĩria maũndũ ta maya ũguo twĩna maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa topic ici twaragia gũkũ tũngĩgũteithia nacio tũkorwo wĩ wonaga andũ othe nĩ nyamũ tũkorwo wĩ wonaga andũ othe matingĩgũteithia no ũcio wonete nĩ ũcio ũmwe tu ũcio mũrethi nĩ ũcio ũmwe tu ũcio ũtakinyagĩraga nĩ gabenge nĩ ũmwe tu na cama wa mũtumia by the way ona ndwagĩrĩirwo gũtinda ũkĩenjwo ta gĩkwa mũcama wa mũtumia ũkoragwo handũ hetagwo G-spot igũrũ tina kũu thĩinĩ koguo rĩ tiga ũtinda ũkĩũrũra ũtinda ũkĩhatwo nĩ andũ magĩtĩkagĩra advantage nĩguo wenjwo we ndũrĩ irima rĩa maĩ we ndũrĩ ndobori na we ndũrĩ kũrĩa Turũkana kũrethwo maguta mũtumia akenagĩra nĩ tondũ wa haha surface no maũndũ macio no tũgakĩaria tũkĩaria ũhoro wa maũndũ macio mangĩ mũndũ retwo Edward Mwiki arauga locked in mũndũ retwo Damse mũrũ wa Ndung'u aroria atĩrĩrĩ harusi tunayo ama hatuna harusi tuko nayo Jumamosi Jero amedadi ametambo auga atĩ na nĩ maka kũrĩ kanitha ithiagwo bila suruari nĩ arĩa thiĩ no waiga nĩ mũtungatĩri nyuma gũkũ mũthĩ nĩguo ndwĩcie kuo in fact kwanza Dandora na hau tamina waitoka tamina na hau kĩanda atĩrĩrĩ Dandora na hau kĩanda waitoka tamina harĩa mbathi itakinyaga atĩrĩte ngũigua nĩguo ndĩrauga ithiagwo guo nĩgetha maguta magĩkindĩrwo mũndũ ta Margaret Kemau auga agenda ya niko sawa na mũrĩ athaka mũno na nikaĩkwĩra thank you ũcio nĩ my assistant pastor maina na mũthuri wake biũ nĩwe ũcio ataka Monica arauga send moto well presented karagamire kitengera noco barenda gũthũkia na sawa Yesende ndakuona narauga moto sana na ngakondwa gisa salimia bwana harusi yes exactly na ni Saturday hiki by the way hiki ni Saturday na kwa bado no tugekoria ni ukorwa gitutariria niko mũndũ Damse ndakuona mitambo-inĩ sana Eunice Wambui are mitambo-inĩ Eunice nĩ tugathaka nĩ ndakonire thengiũ Kayune ũgĩetha mũndũ rĩ umenye ndũgekĩrwo maturo na ndũgacukumwo nĩ pasa kana ndagĩtarĩ ndũgekĩrwo maguta kana ndagĩtarĩ nĩ tondũ wa ũrĩa gũgĩtaria mũndũ wetwo Cyrus Gishman mĩtambo-inĩ sana ngĩkwĩra God bless you mũndũ wetwo James Muraya ndakwĩra nĩ woka Margaret Nyawĩra nĩ ndakwĩra mĩtambo-inĩ sana mũndũ wetwo Coach Maina wa Ũirũ nĩ ndakuona arĩ mĩtambo-inĩ sana mũraria ũhoro wa ma niĩ nĩho ndarĩ no kuma ndambia gũthikĩrĩria ũhoro wa cama wa wendo nĩ ndateithĩkire haleluya ũguo na tũngĩaga ona sadaka tũtingĩmaka kamwe karauga nĩ gateithĩkĩte Ngai nĩ mwega Ngai arokumio Eunice Wambui nĩ ndakuona ũrĩ mĩtambo-inĩ
anga uhoro cio rario ni wama nie muthuri wakwa Wakeigua nie muthuri wakwa ahete expectation cia iguru muno atangurite no hindi ria ndaingirire thiini wa nyumba yake ni namba 3 hayaga ikara mitambo-ini tuguteithia na gwacamokwo nĩ ũguo mathabu mau nĩ mathira mũndũ etwo Princess Kimaru nĩ ndakuona mĩtambo-inĩ mũndũ etwo Margaret Kimaru nĩ ndakuona uga Pastor Margaret niko ndani sana na nĩngaĩkwĩra God bless you Chize Waweru nĩ ndakuona mĩtambo-inĩ ngaĩkwĩra Ngai wa mwakwa nginya Jane Wagĩthũrai uga ndani sana na ndagũtambũra nĩ ndauga nĩ thengio mũrũko mĩtambo-inĩ Kesi wakwa mbere arakiuga mĩtambo-inĩ sana ani soito Murehethi arauga atundi sana Eunice Wambui bado nĩ ndakuona na ũtheka ũratheka na ũgakiuga following na ngaĩkwĩra God bless you na ũkwa mĩtambo-inĩ Sky Cable TV Kenya Daniel Mwambua nĩ ndakuona mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya Elvis Manava wa Kenya Elvis Manava nĩ ndakuona we mĩtambo-inĩ Pastor Jane nĩ ndakuona we mĩtambo-inĩ Gathura nĩ ndakuona Gathura nĩ rĩtwa rĩa Nyĩrĩ Gathura Paris nĩ ndakuona we mĩtambo-inĩ sana na ngaĩkwĩra God following the conversation is very true amen ũhoro ũcio mũraria nĩ ũhoro wa David Peter nĩ ndakuona we mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya Jerry bado we mĩtambo-inĩ njoka riboti gaitũ no mũgũtũkinyĩria tũkĩrĩkia show timu wa keyboard Dedora Terminus well presented ngaĩkwĩra may God bless you and ũyũ good nĩingĩ mũndũ ũreta mũthũngũ mũirũ wa Hyundai mĩtambo-inĩ Dorcas Gohe ndani sana niĩ ndĩrakĩigua kũmwĩra God bless you na mũrathimwo mũno inyuĩ mũkoragwo hĩndĩ ciothe mũgĩtũbuata Margaret Wanjiru nĩ ndakuona Kevin Osheng Pastor Kevin Osheng from Nakuru following God bless you unachika kitu baba kama Sunday akadani ya mitambo sana alauga Nakuru well presented ngagĩkũra God bless you Mary Wanjiru alauga ndani kabisa watumishi wa Mungu following sate ndakenire tondũ ndainirio wega magĩtũkanĩrwo Kĩmaru sate nĩ ainirio wega mũno Bagaria presented G Bagaria arĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Naikuru Joseph Crocodile tukae kwa mitambo mĩtambo-inĩ thĩinĩ sana ngaĩkwĩra Joseph hi may God bless you na mũndũ etwo Deden Kimathi Ngai nĩ Deden ũrĩa wetirwo aca no rĩtwa we ũcio nĩ aurũkire tũkĩmũthomaga thukuru Deden Kimathi nimekuona uko ndani ya mitambo mambo ya Naivasha Mirera well presented Eddie wa Mweki uko ndani sana Yuni Wamboi I am seeing you through mama you are very good hallelujah auga ule George Osheng anasema anatuelewa vizuri sana tunaongelea kuhusu utamu wa ndoa vile mtu anaweza kaa na mpenzi wake ni kweli hata ukikohoa hiyo haukohoa ndo ndio kwambia hau tondu gũtuĩkire atĩrĩrĩ nĩguo ũkĩothome commentation atĩ gwakorwo rĩ mũthuri agacomoka marigũ-inĩ orĩte gathima na acomoka harĩa gathima-inĩ rũgano rũgathirĩra aginya mbica rĩu rĩ to avoid this to know that to specific that issue onokorwo ndĩrĩ ruo-inĩ rwa wendo rĩ mũndũ ũcio nĩ abatie kwamba gũtuĩrio nĩ maũndũ marĩkũ hihi maramũgia especially ithe ndauga tondũ nĩ ruo na ruo yes ruo na ruo no se mũrehaga ruo nĩ kũraiga atĩrĩrĩ ruo rũrũ nĩũĩ tondũ maũndũ maya rĩ nĩmo mathũkĩtie andũ aingĩ he mũndũ wathakĩirwo feeling he mũndũ yani wagereirio ruo fulani rĩu nĩ agire kwĩhoka heciugo ithario nĩ mũtungatĩri mũno na itia apply atu kũrĩ arũme marĩa ikĩro nĩguo nĩ andũ nginya tũirĩtu rĩ ndatigĩthiaga ithakĩrwo niĩ ndakwaya mũirĩtu anjĩire
kwanja ona nĩ saiku ya njĩrire atĩ baba retete sister yakwa na nĩ sister no igua nĩ mũndũ aciarĩte na ndĩraigua ũkwĩria njigua ũrĩa maroiga tondũ we-rĩ ndangĩhoka mũndũ no mũtungatĩri nĩ atwĩire atĩrĩrĩ atĩ arũme ona kana atumia matihananaga koguo ruo wana wahatwo-rĩ kana nĩ ta ruo ũngĩthiĩ my sister ũthiĩte thabarĩ-rĩ ũhĩngwo gwe ona ũconũrwo chances cia gucoka ti nyingi wetha kaera stoplast no korwo no atiyo muno kaingira andu thibitari na wana warumira warikio guo gathi na tena na thabari tariu he handu turathia twarithetie hwaĩ ngari handu we turathie turaraga gikabici kiene tutinacoka turaririe na mwene tariu tutinacoka turaririe na mwene twariki makabuna tureka atia mwiroreri wendo tareke nyambe ni specify juge wendo ona ngiwe patia as far as ni uratura ni urariona waga kuhuna riria mind igako itari undu irakugia wirumukagia tari kimwaki kiriga kiraima ku na ndwenda ucoka kuririkana na ngani uhatagwo we wathiete umenda umekiuka umenda kabisa mpaka barabara zimepita nikuo gweri wega ni ku understand atiriri turatura maisha maya twendaga ri maisha maya tugubata guthi na mbere ri wana watihio wana wagĩa na ruo ni turirikiriria niguo njugire tuheane solutions kana niku ungithi witurure kana warie ni to ni batarite ruo rukwo flow tondu thabari ndirathire hau atihirio wewe determined kwendwo pio wewe determined kwendana pio wewe determined gukorwo wi muiganiru wendo-ini and in this case my pastor no wega kuga tutiageria gibindi-ini giki andu aria mahikanetie tu twarageria mundu wothe above 18 tondu at one point wanenda ni wendete na ni urienda aribu pastor. Thank you so much. No turathie wega ugithikeria mutungatiri araria uhoro ucio ni wama ati no korwo wakorwo wiho no ugekora kana no ugakora kana ucemanie na mundu uraigua acemanie na mundu uramuririra uguo tugithi na mbere thini wa ibindi gikiri ndamenya ni urateithika na ni ndenda gukwira atiriri ruo ru tiga kuruhitha onokorwo he mundu wa guturirie ngoro thiini wa kanitha onokorwo ni muthinjiri Ngai maturo macio nimo matumaga andu ingi umuthi matithia kanitha maturo macio nimo matumaga muthenya wa umuthi ona mundu ndangirutururira mundu tari pastor Juice na guku Kayore nitendie mutungatiri uria wathire kurutururirwo ngoro yake ni tuiretu no tuiretu tuure kumbe ni wariaga ki ng'ondu ni muriaga ng'ondu cia Jehova tuiretu tu twaturite turitwo ni mutungatiri ucio nginya makigia nda uguo mutumia ucio uria iguire urenda kuja nyina watwo na tuwaiguire atia aiguire uru muno enake ena tutuiretu tuu kuri andu angi nao ona no uthie kuruturwo othe ni turiaria uhoro ucio o hau thutha-ini tukirikia kwi mundu uthiaga kwira baba wao ruo rwake nake baba wao bado ageka atia akamutonyereria ruo-ini rungi uguo wakora baba nikirugwa kwina tona twitaho incest ni tondu kwina incest tondu kwi andu mathire he baba wao uria wona turi tuturugagira baba wao twaikarira haha baba akimenya haha ni ngwihioheria wakora mwana ucio thutha ucio ri niona ni ndi murata wako wikana ka baba wao mundu ucio egutura na ruo ona ndari ahika tondu ruo agikorwo baba ni uranjika uri mwana kionge andu angi mageragira maruo thiini wa ngoro ciao makarega kwaria ni tondu marona maria ri ni megucamba wona maria ri ni megukuo uru wona maria ri ni mekuigua ki ni mekuigua thoni magithie kuria marathie my friend muturire ni waku werirwo urute iru ugithukana na ku nduri wagia mwana ringi aria na mundu uria tugucoka gukuhe solution yake hau thutha-ini nigetha uhoro ucio tige gukuremera nigetha uhoro ucio tige gugutura nigetha ucio ukinya muico ote guthie na mbere tondu mundu wina ruo ndathia na mbere mundu uhatitwo no nginya hati mundu kwi andu angi nao mateirwo mundu ateirwo ni mamu wao kana agiteo ni muthuri wake aturaga na ruo na we no wendete muthuri uriku ni wateirwo ni watihirio ni wahurirwo we turi thia TV ni mutumia warengirwo twoko uguo ni murume mutumia ucio ri
tiga ayari YouTube-inĩ rĩ ndangĩhona we nĩkĩ kĩratũma ũtinde na ruo rũu kũrĩ andũ angĩ mwana waku agũthirwo nĩ baba wanyu kana akĩgũthwo nĩ mamu wanyu kana akĩgũthwo nĩ mũthuri waku kana mũtumia waku agĩkua mũkĩra na mũhithĩrĩre andũ angĩ mekĩraga nginya ciana ciao ruo magĩa ciana ciao ciagĩa mahu makamera marute macoka magathiĩ makamathecithia cindano ciake cia ũciari arabu rĩrĩa akahika rĩ agetwana maruo macio mothe mekuo nginya marĩa matwandĩkĩte no nĩ wagĩrĩirwo kũmaria nĩgetha ndũkae gũkorwo ũkuanĩtie na wage gũthiĩ na mbere maandĩko ngũrĩte mũtungatĩri tũgũthoma mũthenya wa ũmũthĩ rĩ thĩinĩ wa Proverbs 14 verse 12 yuga atĩrĩ nĩ kũrĩ njĩra yonekaga ta ĩ njega no kĩrĩkĩrĩrio kĩayo yonekaga ta ĩ njega mwambĩrĩrio no kĩrĩkĩrĩrio kĩayo nĩ gĩkuũ thiri icio ũrahitha nĩcio iratũma woe ciana ciaku ũcikie mwaki-inĩ thiri icio ũrahitha nĩcio ciratũma ndũrĩ hĩndĩ wakenera kĩhiko cama ũyũ wa wendo tũraria haha ndũrĩ hĩndĩ ũkaũkenera ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ũkaigua mũtumia akiuga niĩ na ingĩigua ndĩ na ihu rĩa mũndũ ũmwe ũcio ũkoragwo na gabenjũ ũcio mũndũ ũmwe ndatarenda gĩthima kĩa maĩ ũcio haya ingigatũ nja niĩ ma ndikenda mũndũrũme ũngĩ no tondũ mũtungatĩri ekugĩte situations ciũkaga ũgatũma ũtinde kĩruo-inĩ no harĩa handũ ruo rũgathira na ruo rũrũ rwathira rĩ no ũkenda kwendwo na nĩkĩo nĩ andũ mangĩũka kũrĩ niĩ mũtungatĩri mangĩrĩa marenda gũtigana rĩ ndĩmũragia ayushu akanjĩra ĩ ngamũria atĩrĩrĩ mwatigana na ũcio nĩ ũkenda ũngĩ akanjĩra ĩni ngamũria how sure are you ũcio ũngĩ agakorwo mwaga gũkĩra ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega gũtuĩria warie ũhorere wohere ũrekere nĩgetha wona wahona rĩ ũcemanie na mũndũ ũngĩ ũkwenda andũ angĩ makoragwo na ruo rwa kwĩigĩrĩra rekereria ruo rũrĩa wĩna ruo tiga kũhitha ĩra mũndũ ũcio ũngĩ okorwo nĩ mũrata waku niĩ ndĩna karuo na nĩ ndĩrenda gũshare na mũndũ fulani mũthenya ũmwe twarĩ na ruo thĩinĩ wa kĩhiko gitũ tũgĩthiĩ kwĩ best man witũ mũthuri wakwa nĩwe wanjĩraga rĩrĩa athire kwenda kwaria na best man witũ rĩ mutumia ake agĩũka kũrĩ we akĩmwĩra atĩrĩrĩ na nĩ ndĩrenda ũnganĩrie mũthuri wakwa no ngari ĩkĩrire maguta tũkĩino no maguta ahũrire tũkĩino tondũ nĩ nĩera kuo kũu kwĩna ruo ũguo ndĩrenda gũkwĩra no nginya ũmenye the right people arĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria nao na maruo macio ũragerera ti mũico waku na kũhitha kũu ũrahitha nĩkuo gũgacũngĩrĩria gũtihania mũno kana gwĩtiria mũno kana gũtuĩka dormant thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũguo nĩ wega kwaria nĩ tũgũkwĩra harĩa ũkwarĩria no tũrathiĩ tũkĩroraga maruo ma mĩthemba marĩa mokaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa wendo ona ũkorwo wendete mũndũ mũrata waku atĩ acoke agũtihie tiga gũikara hau ukianguka amuka kumuta mavumbi na uendelee mbele tutambura andũ acio rĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũmatambũra rĩu mũtutana thiĩ hau hangĩ rĩ nĩ ngwenda tondũ twahota kuga ndaririkana he mũtumia woĩ nĩ wega kwĩyaria rĩu we maũndũ marĩa mothekagwo nĩ mũthuri wake rĩ etwana tũtatũ no mothe na nĩ twatũhe karĩa kanene by then karĩ kĩndũ na mĩaka 10 kau kangĩ karĩ na kĩndũ 6 kau kangĩ 3 rĩu no atũ ti tũnene rĩu atwĩtaga hamwe agaikara na tũrũgũ itũrũra mwana afanyu tondũ andaithagia niĩ ndamũrehagĩra mũtu niĩ anganjĩkaga nganĩomba nĩrĩa ngekaga okay no wega tuge nĩ kũrĩ andũ iganona arĩa menje ũtabatie kwaria nao na no wega nyambe njuge ũguo ti arĩa ũbatie kwaria nao arĩa ũtabatie ciana ciaku especially itakinyĩtie mĩaka tuge kuma 30 na 18 ndubatie kumahe maruo maku nĩgetha matikanae kũhinga ngoro ciao na ona no mamene kĩhiko kana wendo forever maigua atĩrĩrĩ ũũ nĩ mami na nĩwe njĩtĩkĩtie mũno kana ũũ nĩ baba na nĩwe njĩtĩkĩtie mũno na njĩra koguo kĩhiko is all about pains and kwaga kwĩhokana koguo andũ acio kĩmeciria nĩ kũmateithia na kũmamake understand kĩrĩa wahota kũhanda mbegũ ũtakahota kũmĩmunya in addition ũyũ watuĩka nĩ athũka baba ũyũ kana mami irĩ angĩkagĩra acenjie ndũkahota rĩu kũmera ũkai kĩu ahandire ndũkahota kũmunya koguo megũkorwo moĩ haya namba 2 kũrĩa ũhikĩte kana ũkahikania especially tigi cikaro ikaragwo meja ũgeta brother ũgeta sister nĩ ona mwari wa nyũkwa mũrũ wa nyũkwa nĩ ũrona
kana aria muciaranirwo aigwa tigikara official to nie tuge ne wehikitie to wehikitie Diana ri igera andu aitu muno andu aitu uru wao megutura mo uru wa Diana megutura moi Kimani ahikirie muiretu muru ona ngicenjia ole mugiaga na oko Kimani witu ne agakua koragwo no ona ingiaho kweri Diana agigathita riu tureko hiki acenjie na agire ri niye nega mwaka mwendete na tuoneka tukenete no amegutura moe ne gwitua ndetuire na matigahota kwerewa ati mutumia akwa nekire atia koguo tutifatie gushare nake mundu wa muico uri utafatie gushare nake kabisa theology yugaga atiriri theology uhoro wa Bible you must test before you trust utanehoka ri wambe ogerie kana uthime mundu wothe utari na manake taru mutungati-ini atuyatirina nima instances ciekuo he andu mana twarirwo thina wa wendo mutumia agathii agaciana pastor wake ni muthuri ucio noguo akomaga ni aria njuri kinya kiria ndatinda ngikua kana thumu kana atia ndoga njuragia ni aigikoma hau uguo uguo ni ndari muthuri akamenya ni ndona mboga muhunjia ni ndona mboga in the process ri mutumia ni akora maundu haya ni wathi wakora mundu ungi utamwe na ndui na wamuhirega uriku ona tigani guthukio riu maundu-ini ma mitugo ni waheo for instance wathi na kaundu koima kanini mungeirie muco ni akwira hau kai akoragwo mundu uthie ku ti kundu ki so if you are not sure of that person ndumurumirire nigetha okia gutariri atarite uki nigetha okia gukanzuri akoragwo ku ni platform iriku na iriku murumagirira please don't wa muico murata utaikiranite nake wega ri anu is a friend murata ni uri ariri riu nie ingiaria oro wa Rose ginya atariho ingiaria uri we mwene angiwaria na ingikora akihurwo ri ingiamba ni modifend na ni muruta uruini ucio mau mangithika muragirie kari kigwikite mbere no aya arata ginya matora metereire tukahurwo ri matogo maikie maiga mehithite tha kinene biu ya gutumbura so niho ndaiga before you trust you must test na andu acio ndagutaria category icio kabisa no matter which pain uko nayo never ever try to share na nitukirwa ndu atufatie gushare nao ni tondu ni ngwendaga kwamba kumeta hathari matigaiwo twero twarie mundu etere kana kabai gatua tuikaria hau nimepitia baba yenyu mama yenyu mukona umaraya ni mona tha irio kaguku iki mbegu icio ndukahota kuimunya na ndukahota gucieheria riu oko ni gutamburaga wa yes no tuthiete wega erorie Sky Cable TV Kenya na mathaa matutegeretio gwadirona kai mathaa me manini gesuje mutinagia toka tulio ri bataima gesuje munakikata kisuje munata mudete yune some blessing na ingira mitambo-ini ngai kura God bless you ni kuingira mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na mundu wetu John Smayu ndakuona we mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya Lekura God bless you Meshiko na ndakuona we mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya Kevin Oshengo lauga powerful Eudra ni araiguage ni maiguaga mundu ramuri mwajira turumagira show-ini ngia ikoyo na ni iguaga bio so maiguaga Margaret ni ndakuona we mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya Jenua ni ndakuona we mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya uguo ndungata cia Ngai rauga niguo Margaret urauga mudete Wambo mitambo-ini sana Wamboi rauga nimekuona kuria Germany Germany karago Germany Nikuwa turumagira kuma Nikuwa turumagirira ri Wambo God bless you sana urauga inda na ile twakwira eni mitambo-ini sana John Thuo ni ndakuona mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya ngai kwira God bless you Wamboi ni ndakuona na ni Bishop Ibrahim Kamau ni ndakuona we kuria Githurai mundu wetu John Kenyanjui ni ndakuona we mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya Apostle Titus Dabeni ni ndakuona we mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya Baba Tabe mwene kinare ni yake mshabiki kinare arauga in sana ngai kwira God bless you wewe mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na mundu uragitwa Bilhan ndakuona we mitambo-ini wenderesha mawe uguo turaigua
ni wendo. Kumbe Rosu unakuanga msupu hivyo. Nilikuona live. Nakuwa msupu sana. Hivyo by the way, kunaona ndio sana tukiwa na Sophie. Tumekula vitu vyetu vizuri. Kwa eno ndituonanagia tatu sawa. Tatu ya no. Ndikora tatu ya thaka. Ngoko yakirwa live nilio ndi sawa ri. Thank you Joseph Crocodile, bado nimekucheki sana. Na Joseph Crocodile wewe ni muibi. Noigua. Ni muibi monene. Ta imagine torora hemo. Torora hemo. Tugateri maundu ma bedroom na mundu unakuliwa waboi ese no waboi asa ukatindika mafuta. Mundu retwa Pastor Sophie rathimo muno. Amen. Na Mary Washira bado nimekucheki tena sana. Na yuno wabuyera hau ni hega bishop. Mutungatiri nigetha utigahingure mirango na atomone kumihinga ri tahutiro hanini tucira turi tutatu kana andu eri athatu nigetha tondu ona mathaa maitu mathiite yo tugoka kumera na kinyia tiriri no ubatie guthi kuri na niki ngwari uhoro wa mundu umwe ni tondu wa mathaa macio nawe wari uhoro ucio ungi na ni tugukorwo tukirathimwo uguo mathina ni maingi na maruo ni maingi na toiga matikahithwo na ni twageria kumatambura na uria matonyaga ona no ukire rucini wira nduri smart uguo werwo kumbe kwa muthako uguo uguo mundu akwandikira mundu akwira ati kumbe kwa musongi uguo ndakonire we live uguo na ndo ucio no agutunda ugathi ukiraga arataku na uguo uguo mutungatiri akiuga ni andu angi makometereire unyugutirwe ihiga moe mao uguo ni kuri mundu umwe witagwo counselor na mundu witagwo counselor ndangiruta thiri ciaku na ringi counselor angi ni marihagia no ni kuri counselor thiini wa kanitha no na counselor ucio thiini wa kanitha kana thiini wa itura ni wagiriwo kumumenyerera wega umenye kana ni mundu wi thiri madicons kana ni moe thiri elders kana andu agutuhuka no mostly qualified counselor niwe wagirwo guthi urutururire ruo rwaku tondu counselor kindu ekaga kia mbere uria twikaga ni guthikiriria uguo mundu ucio we maruo enda guthikiririo ona rira we mwirorere tu ndukamure kira ndukamure asa tiga gwika uguo uguo counselor kana mundu qualified thiini wa kanitha ndu amatangeta kuruta thiri thiini wa muturire waku acio niwe wagirwo gukorwo gicemania nao na wona wacemania nao wona maguthikiriria ni megukuhe njira ciganona iria igutuma uhil na ni tugaciaria muthenya ucio ungi uguo ndenda gukwira atiriri ona mamu anyu tiga guthia kumwira muthuri wakwa ni aniripaga muthuri wakwa ni anjuragire mwana muthuri wakwa ni ahuragira mwana kana vice versa wagiriwo kumenya mamu anyu na kindu wagiriwo kumwe depression to mathina ma marehagirira depression na stress wagiriwo kumenya mundu uria qualified utangiaria umuthi njiguire andu a news makiuga atiriri ati ungiona andu a siasa magithii kwaria handu ri makao maikarite thi makaiguithania ruge ria mekwaria imwe uguo na ithie tuna mathina wagiriwo guthii gwi counselor aria mathomeire na aria maramenya maundu maria mareka specialist nigetha matuike a guguteithia nigetha nokorwo ni karihabu megugwika kana training andu aria magugwika oro ucio kume nigetha hote kwenda ringi na nigetha hote kwihoka ringi. Asante. Wow. Thaicio tawo mutungatiri iga andu acio nio mabatie guthi gukorwo no cio niguo uhoro wa ma riu we uguturia ukumarutako ukumamenya atia toguo ndoiga na ni ndoigite handu hangi ngeria uhoro wa mundu witagwo wa siasa okagiaga atiriri itanoka kurugama giti-ini ndari kuna na ngiruta wira munana mundu wathi kuitururira ri umurumirire kuna kana kanitha wathi wahonoko uguo na maruo maku ri wetwo festiri pamoja na hiyo kakitu ya kukwama pamoja na kusukuma mafuta na ibada zote zimefanywa ni ubatie muno umenye mundu ndi muiguite kunde murumeire iderigana atia ni qualified atia that's one. Number 2 togo mutungatiria twira aciari yaku enewe tene witu tondu turakiria gikuyu sira wigatwaro kwa in-laws tondu ni weitha muiretu oreka na mwana kere muiretu gutware tukari kwanyu wakorwo wi sira very critical na andu aria mutari na best couples to no mwage mwena andu aingi muno including kina Pastor Sophie wako hapo mwafuata wako na historia na wengine tuko sasa
sira ni utie ukinya gwa ciari toguo ngugite wera uciaga maundu maku na mwanyuka gafanyu ri ni ndakiuga Diana wakwa ni muru ekagekaga akendwo gwitu no na akendwo ri hihi akahemberio ri ona ngigacenjia ri akahemberio ri na nikio na aria tunyitithanagia kanitha-ini tumeraga hena mutungatiri hena best couple na macira na mathina manyu mabatie gucubirwo hau koguo ni kuri mutarani ucio mutungatiri atwira a qualified counselor uthomeire counseling wena ofisi ya counseling na ni kuri atungatiri counselors tondu ona ithuĩ actually ta gĩbindi gĩtikuhunjia tukihunjagia tukaga kwaria ũhoro wa wendo no rĩrĩ muno party na mutungatiri na twenda kumiariria ta tungatiri it's very delicate kabla uende inbox ya mtu fuata history yake na hata kama hujui especially kama umeonania online hiyo tu wala yake itakwambia mambo mengi sana sana na ndogiri nono na Facebook ugitekera nyamo ya mundu ngithi wala yake maundu maingĩ ona ngikwira mimi ni mzuri ki ni ukoragwo winu koguo ndukaheneke na muno aim itu ni matiyo mauna ironda icio tiuthie na mbere nacio ati nie ndamenyerire na gutiri mundu maingi hoka ingitikia ingienda turenda wendo mukeneruku mumanuku na tondu kio kingikiuga mwahikania mutuka mundu mweri mutingituka mundu mwe na ruo and the worst part of that ni ati andu aria ingi marihaga thogora wa ruo ruu ri tiwekirani mwanake wahikania ahikia muiretu ena ruo muiretu wahikio ahikio ni mwanake wahatirwo muthenya umwe ugithio ahikio ni mwanake wogereirio ruo na andu acio rehagia thiri ucio tio magwikirire na ona ni ega fiu na weko wa mahe wendo na marute wake wao mwaki ucio ngekana na mucio ture kioneki gitu ni wendo murumu na andu meguthi kuraya na andu matekurivice na maruo magio kundu mekuonera ni etha wendo na muno party ya shama wendo mubeto Erod Kimani baba show arauga makanjiro ni makoragwo mohetwo ni watho kwaga kuruta thiri ni matie training ira twekagwo ri ni gukoragwo na maundu maingi muno ni ta lawyer kwi maundu maingi we okwira lawyer no we ndangi maiga ona angĩkorwo no arie kwaria na njĩra very different koguo thiri ciaku cikoragwo ci very safe no ni othe ka ni andå othe mathomeire makoragwo marĩega tondũ makoragwo matrainĩtwo gũteithia nĩ ta ndagĩtarĩ no nĩwona mũndũ ta mũthigari rĩ nĩ atindire arũgamĩte rĩ no ecirie no nĩ kũrĩ athigari ega mũno nginya mangĩũkanca nĩ wahĩtia wagĩrĩirwo to nginya necessary koragwo ĩ mbeca ũguo nĩ kũrĩ ona hunjia cio tũraria ũhoro wao nĩ kũrĩ ega ona arata nĩ kũrĩ ega bata ũrabatara kũ identify Feishi arauga hello my peoples. Hi, ucio aturere Dubai. Ayare Dubai. Thank you sana moderator Kai Kevin Osheng arauga mitambo-ini. Karibu Kevin. Powerful job, well done. Great topic. Rathimo-ini gai. Tumebarikiwa. Rathimo-ini gai. Moderator Msejero are mitambo-ini arakiuga kabisa sana. Moderator Dongo wa Mugai alamutambo-ini sana Ngai kwira God bless you ona no oka muhimbiria wa kimwanika yes ngoria bishop ekugia nginya rata kuthio kiwa no mutumia ucio wako ni agwetakire mundu ndaikirie na nginya ndio ndaigite maitho na zako uzokyo makuyo matware gwaku makarugirwo cai Pastor Mo ni mutungatiri witu kuria kire arauga Rose ngeithiria ageni acio ni mwageithio ni kwega muno arauga show top sana na kuga ndani ya mitambo sana ndiake na mathaa maitũ mathiĩte gũthiĩ ni gũtũtengeria matiganaga tweterwo hiki tondu andu maroria harusi iko ama iritĩra oh yes mwereri wa Sky Cable TV Kenya ni ndakugeithio ringi mwega ndageithagio rimwe ni personal ndino hiki na ti kuria wi kanitha-ini witu ni kanitha ni uhiki wakwa personal no ngiuga ndino hiki andu moiga bishop atuire gwake kanitha-ini kwina harusi so uhiki ni wakwa binafsi we kiumbe na ndoigire no ni njĩkĩrĩtio kũhikania ndina mĩaka 40 we okorwo ndũhikanĩtie na mĩaka ĩyo wĩke kaũndũ na nĩ gwakorwo na ũhiki na ordination na the best part of that nĩ atĩ gakagwo
nĩ Sky Cable TV Yes. igakorwo live gũkũ no tũtina gwĩtĩkĩria we kuona live especially we ũrona nawe ũkuona tũima we ũgoka rĩu wonwo live at least wonwo TV-inĩ rĩu ũratũona rĩ we wonwo nginya gĩcagi gĩakwa nyuma menyo nĩ ũthiaga TV-inĩ makuone so ndĩna ũhiki Saturday no ĩroka ya mweri 19 na ndĩna ordination ya Kĩamũro na koguo program citũ ikambia thaa 4 rũcinĩ na twĩ harĩa Dandora terminus mũndũ athika road no aingĩrĩre hao shops mũndũ town no ngari namba 32 ũguo na nĩngũheana namba ciakwa wakinya terminus rĩ kanitha wĩra wakinya terminus Dandora terminus hau ngari bangĩte raini gĩkua ũguo ibangĩte raini rũgamĩte ũngĩrora mwena ũcio hau stage main stage mabatigo nĩ ũkuona bana nene ya Ebenezer Holy Ministries na ona kwĩna ingĩ ikiranĩtie bara igĩtanĩra ordination so ti handũ ũngĩũra ningĩ ndĩenda gũkũhe namba ciakwa nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio na tafadhali tondũ nĩ ũtuĩkĩte mũrata wakwa woka atĩ tũcemanie tũgeithanie na guoko na kwaja mũthenya ũcio ndũrĩ twakĩrĩkĩrĩria na sama ndugapatiga kwĩra ka maũndũ rĩu magaũranagio magaka atĩrĩ nĩ ngakuonia live nĩgetha wote ũcio na ndikire na rutha so we karibu muno namba ciakwa please no goka ndakuhoya tu ni 0713 737 119 0713 737 119 for direction ni ngakena muno na oko kangeithia unjire ngurumagira Sky Cable na ndoiga njũke ũhiki waku ni ngakena muno Ngai amũrathime amen namba yakwa ya thimũ na niĩ ndakenio mũno nĩ gũka gwakwa mũthenya wa Valentine show nĩ 0723 160063 0723 160063 wow damse bado ndakuona urauga ati sato ni wendo mundu no oke na msikaji wake no wendo ũhiki wa thira kwa na fulani by the way wako wi sawa muno no ni no ya imirio we ndo tigenagia ande kure mwana ndageri kwa moko rĩu no ana rĩu kibaga ni mũrito no muineria twero chini kwa chini Michael no mũthuri wake ndaikoroga kumukira mũthuri ũcio digitete ndasemaga niliona alikuwa anatelemuka congratulations to Bishop Ibrahim Kamaure ariko ria githurai wa mwirira njira Bishop nĩ ndamwĩrĩra na ndamwarika mũno Dandora terminus ũhiki wakwa Saturday hari mundu rauga tugoka muno karibuni sana harusi naona tuko nayo iko umete kurashi na goshina Guy thank you sana gitawa kama urauga we mitambo-inĩ sana na ugakiuga nĩ wona mũndũ gwĩtwo Pastor Sophie na njamba ĩgũgĩtwo kabisa thank you tia tene kera nehega hau na nikamwĩra mũrathimwo mũno nĩ Ngai nĩ mwakĩigua mũthenya wa Saturday twĩ kũrĩa terminus waumĩra terminus ona ni ndũkĩhũrĩre thimũ tondũ nĩ ndingagĩkorwo kũrĩa Sophia okana mũndũ wake tigai nĩ mũkondereza Sophia inaka actually MC no wa Pastor Dongo mekuo muno aya meko thĩinĩ muno nĩ ndĩrenda tũrekererie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na njĩra njega o gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya tuma na mũndũ gwĩtwo Bishop nĩwe ũragũra na Saturday ti kũgũrana ndagũranĩte o January ndirikanaga aya kuhikania kugulana ndio different ya kugulana ni kupeleka mali arĩa mahikanĩtie kwanja unapeleka mali kugurana mundu hikanĩtie na ndaguranĩte no igwa maundu mau nĩ mũtino mũnene rĩu hikanĩtie no ndũraguranĩte tondũ rĩrĩ mundu ũcio kũngĩhĩtia kũgĩa na kaũndũ kega no gũthire gwakenerwo kwao including yaza na ingĩ na hayo na ihike indo icio no twa no mundu no taika uhikanĩtie ndaguranĩte thiaguranĩte Eric Kirera arauga mwĩ top sana Ngai kwĩra God bless you nĩ tũgoka na ngoka na manu wow manunu
ne gutura ucio okay wake mugweta ri Wambo mano wambo ajira ne DJ wake aja ndio mokie jamani gweze kuri ha flight thikũ aya sawa thank you muno rwa Sky Cable TV Kenya ndake na ni uguo watu ikaria guko itha igima watu ikaria guko Sky Cable TV Kenya na wakorwo gituthikiriria na wakorwo gituria ciuria guko tukoragwo kuo every Tuesday saa 11 mpaka ndagika ĩno wona twakiinĩkĩrĩria tafari ya muthenya wa umuthi nyambe njokerie Pastor Sophie ngatho ni tondu wa uria erutagira guka guko Sky Cable TV Kenya na mundu gwitwo Bishop Kimani nake ndimucokerie ngatho njoke njuge Ngai wa mwe murathime inyu erori aito ona hata nyinyi ambaye mnasikia kidogo hiyo lugha mnaisikia kidogo tu lakini mnakubali kusimama hapa na kutusikiliza. Yes, mnafanya kazi mzuri sana. Ningesema Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa Rose Praise na najugaga I'm God's favorite material. God bless you. Bye.